Good, thegi muno mwiroreri witu haria hothe uri turathi na mbere na ndereti ya uteti na ukuria na icio ni ndithiragia ndeika nikio jaritie Minister wa Devolution tago Mwangi wa Kiunjuri. Ciuria cianyu iria mutumite ndumwe na mawoni ciothe riu ni hindi gukorwo ngicirora nigetha waziri agitucokerie. Itanareherwo ndumiriri kana thimu iria ina maoni macio na njira nguhi muno ungibate horo wigie independent candidates. Uhoro wa independent candidate ni ukwenda kurorwo na njira nene. Andu ni mathuranaga na andu ni mathire magitua itua uria marituire guti undu waganyirira ona Jesu mwenye ni augire ni tini mwega ni uria wadehire ke mwega ni mwega ko guti mundu giwa ukuthia atiriri ndari handu kaheni yatuwe ni wagirire muno ni urugarite wega meciria maku mitugo yaku na maundu mothe igirano yeire kirwori no ukorwo kwi handu cia hingicanire gutiaraga ya ndinge kure igicero igika atia no nginya ndu meyuria atiriri gicunje kia hari gicunje kia igana ri ni andu igana kweri magikorwo ni maikirio jana njire etagirire wakeriri watho ni uga igatiriri wina wiyathi waku wakurugama na kiama kiria ukwenda no gacoka heo kamweke kangi atiriri ono ngikorwo ndurenda horo wa cia mari no urugami uri wika uguo iyo ni independent kuri andu matathire nomination marugamire ugo makiwa ni ngathie nginyo haria muico reke itwe rigatuo kacio mari okuo ucio ndakuruhanire na kiama ndekuruhanire na kiama kingi giothe augire ni thabari no yakwa ri reke ngathie haria irebe-ini uratiro gatuo ningeka atia ningetikira ningaiganira kuri angi nao mathire marikia kuguithio kana magwa o uria maguire reke tuge ni ndire kuheana gitio muno tuna ni kuri ndari GNU na ngiroga marake amaginya muico na ngiguithio na ngetikira andu akwa manjiriria atiriri Mwangi wa Kiunjuri korora itie ni ri ni ungirachindire na koguo ri andu ndweke atia ndugetikire kwa andu angi gitio ngimera reke indimwire kinya mutu gukwena riciria riga kungira ri ati we ni ona kuria ruhuo rurorete ri akarora kuo ri mwe gitio na ngi andu gitio independent ya marugamire ri urigira kuga no kindu kimwe we akorwo no igude ndunaiganira ri coka kiwanja tia kwenda kwigwatiriria mundu uri ungi tigana na deputy president wa mukoro hau Mwangi wa Kiunjuri mukoro handu hariku we tiga utuika radio itura ige chabanio kingi ukenda kuyonania tondu ni mawekira kiratumire ri akorwo ru akune fiyo ni moyi ndwashidira kwagirire ri coka independent yo kahora uhe andu gitio ucoke withi andu makuhe kura nyanja leteo na Mwangi wake na mundu witagwo Uhuru wa Kenyatta ri alio haria utundu ri arugo horo ucio nina kiama giake kuri andu mekuo ciama ire kuo rinde cia mona thirikari na twautirenya nacio koguo ri uhoro wa independent ni andu makatua itua akorwo ni urathire githurano kirahingicana kuhingicana ndirauga atiriri kwao ikionjero no kuhingicana na ni wote mundu ugwaga ikura cia gwika atia kuigana ko itiganire ri na ndulaiganira ni uguo ri andu acio no mena kura ni ukamakora rucio koguo no wega tuheane gitio kiu twakinya ni guthi kwendia kiama ri twakinya macina ndiri tukumenya uria mugwika na tani ri ni ngathi gwethera Uhuru Muigai wa Kenyatta kura to ndigiakwa ri Uhuru wao wa Kenyatta na yo ungi hari uriri ni ugwetha kura cia kukurigana ireka atia irathi no ningire kendirikania andu itu kindu kimwe na njira nguhi ni muri yoka ndo akarero 10 million cia nasa o rucine na serogo kireka uga mena milioni 10 mena milioni 10 muhuko andu marendo manyite horo ucio uingire meciria-ini mao na menya uria onaga atiriri ungienda gutrini nguire gwikondu ri umirokagirio rucine nginya kamenya ona bunda no mionye guthie thoko ithe igwa kwe bunda itora ithiage thoko na igacoka andu marenda wikwo na githugu gwitagwo conditioning yani uhoro ucio muingire meciria-ini kimeciria ni makona milioni 10 na tondu ni marauga ni kuyo makayo kula ri ni makauga magatangathira o police station ko magatangathira ugo ni kuga atia mena mubango wao already ni moyo police station cigana thiini wa Kenya ni moyo kula mangenda kuyira kura akone githugu makamenya atiriri
aikoro police icio na andu 1000 na mugire no magetangathira ri mugathiaga magaikia kura andu 800 andu 800 maikia 800 ri IBC igatangatha ni 800 o magatangatha ni 900 ma 90 Bego ina matagala IBC atagala 800 no matagala 990 IBC makirekia ri moya milioni 5 wanyita IBC ga milioni 5 o mauge maumana milioni 8 na magana 7 na mauge nicio moyo na manegene muno mauge cio irare milioni 10 ona mani male muno gukinyia no maumana milioni cigana kuko no maji no kinya ndo maji kuyuria atiriri karuga no akatura he o chini milioni 10 o mudo arogama karaturoria ko thegio thegio ndo chume haririe ga muno makire thegio kegoma mere ndumiriri uri atutumeirwo Florence Moiga arauga he ona ne aremirwo kuma ne gucererwo ni wira ni uria deretino ya gerire Prince wa Kimanide muthikiriria muno tondu ni muratuhe uhoro uria wagireire James Mutugi kama utoria waziri Kionjore nikigiga tuma tuthure munene gwito Nyandarua no uria kwari icigo-ine imwe hindi ya Moi no guo kuri ginya umuthi uyu Moi wa Kibaki agiuka na agithie na ake Uhuru ni anina miaka 5 hatari ugaruruku wothi wa na mbere tuonete Nyandarua kai Nyandarua yariganire uyu ni James Mutugi uguo niguo kundu kwingi andu maroiga ati miaka 5 yathirwo uguo ma ati andu maraiguaga mabilioni matwaro Western kwa cukari igeci atwarwo kuge no haho ni wanyitaniha haha tutionete gikabu ndenda kugatirire Kamau nikwenda ndereti na nigukwirite twambiriria ndereti ino ya guka kuhe andu aitu horo gitau ni wanyita manyite ndeto wega imagomane ta muthuri na kabuti akone Nyandarua ri tumigire metha-ini no korwo gicagi kiria umite no akorwo hatari undu githite na mbere makiria no gutiagite undu ungikuhutia ikito Nyandarua ekeane maundu meru ma Nyandarua barabara cia Nyandarua ri thirikari Uhuru wa Kenyatta ri ni ikirite makiria ma bilioni 15 cia mabarabara marako nigo matariria wega either juke hwaini mwita kirindikana mwikaga atia kira ki mathaa matatu nigo wote ukorwo na deka 15 cia kuhana maundu ugithiri vitari ri umuthi uri Nyandarua level 4 hospital kuna thibitari level 4 na level 5 hospital cia Nyandarua yetu beja cia thirikari milioni 480 nege milioni 300 malate na wanyito horocio ati umuthi umundu wa Nyandarua ri agenda gwikwo x-ray arekirwo Nyandarua agenda gwikwo dialysis arekirwo Nyandarua agenda kumenyeka murimu ria rwarite aramenyekerwo thini wa Nyandarua thibitari icio iriku na andu ni mararigitirwo thini wa Nyandarua na wanyita ndeto uyu ka thitima ri mathukuru mothe utithitimeta thukuru ita ina thitima wanyita ugioka maundu ma mairi kwina project ciganona ira ikuruka twekire tuboa ho tweka maria mange no kira kina bata muno ri tondu ndeto ici rutingiheana kuhunyirira ngiendete kuhunyira uhoro njeta kuheana ndeto iragacira ri ni kukangi ikaraga ri kiuria kiu Mutugi oria ri nikirorio muno kundu guothe haya thank you na nikio aigire ndero huru mathiko inya atire na ngira ndwa bururi utirinde kungikorwo ni ndacokerire wega muno ati Uhuru wa Kenyatta agutuika ta cucu wa ciura ati cucu wa ciura agaire miting'oe na gutirikira giatigirwo nake na muting'oe ati Uhuru wa Kenyatta no okere haha athi Mombasa heane project cia bilioni 2 athi Western Kenya heane bilioni 3 athi haria hangi heane na ndaririkana Mount Kenya kaika ho atwahirwo bilioni cigana nituka kuririkana na maundu macio mothe iri iheane tu ciothe keguthomera maoni mangi igera kwira andu a Mount Kenya atire kia mwicho riri ati toikaubuka ri no menya ungene ugatumeri tayu ni muthuri wa kiama kwiragwo waneo ungeheo ndeto cia kama umutwarire ndukongongerere na ndukaruta rute nituka tumahende tutakongongerera na tutakuruta rute Eunice Githogori arajira ngugeithia mwire no mujeshi wito wa rurire ndira support Uhuru igana kwa igana na ni umakenagia muno ni undu uria urwagirira thirikari ucio etagwo Eunice Githogori Helen Muthoni aroiga salimia mheshimiwa Kionjore sana
I admire his qualities of leadership na uria tatagira thirikari na rauga ati wari mwarimu wake wa history Kiarithaini high school korea Mathira na Helen Muthoni ni mukenu muno nundu wa ukwo na rucine mweshimiwa Shosho Waijo arauga ati ni aguthurire utuke mubunge wa Laikipia miaka iyo wengi muno agakigo ria kenaga nundu wa wira uria urakiruta mundu ngewe haha areita ati tho ya ngoma geithia CS muno ne akenagia ni kurugama na thirikari ya Uhuru ni akinyire oro hau ta mundu rori atiriri aretwo KJ kana kwa maoni maku nuonaga ruriri tarukorogo na thire kuri deputy president njugaga kaingi utire thiri utarihagwo na thiri utarihagwo wa muwe kuyu no warogi ucio ndurihagwo ni tugoda twithugurie ndeto citu ngoro citu tuthie o karite-ini ka ngoro tuyuria atiriri twigathiri tono nginya wa bei urie guo menye kana wigathiri ya ati uyu ri wakuheire maguto githwa ri ya weli ya karara muhareri ukamune ikonia ito weli ya wali na muhareri we akwakira maguta uhere ogithio ucokathi ukahora weli ya kedo muthweri ukamunera konia na wanyita ndeto na wakere ndire alio nyingi muno ri cia kiri ikana tunda thire wake wa mbere kari ngoro gatiri mburaga hindio twari hatika-ini ri hindio twakomeirwo ri ni atukiriirie na wanyita hindio twathire kuhita ngari ri ni aikirie rigitu na wanyita ndeto yothe tutiri ceke ciothe irari karirie miti iguru ri wiyuri na ngoro atiriri ni muwe kuri waku atari muroge ito owe kuine teneri tiari to twathire kanitha ri hatire muwe kuri waku atari muroge ni koro ela gono no wekiri atia uwe amari ono deputy president ri ado itumadirikane ati gutire muwe kuri waku atari muroge tene atari muroge ndio kogo ni ndera kuga atiriri kethi utari murihe kethi utari ke murihe ani ufatie no to tiende akuriha na riu ri wa mbere ona koro hari thiro tararihwo ri ndiona iyo kamukwa wakiriri ndungiukagira rucini ukanja kutenderia ciakwa ukaria ni uita mugogo mai na ndura uringa ege mucimwa he mundu uretwo gitao orajira ngwire ma tondu magavana maingi ni marainuka utigirire weta waziri wa devolution suppliers ni marihwo na contractors thirikari citana cenjania utanuka magavana meru heri ndungiteithia andu aria matwarite tuindo twa kwa devolution gwa county tondu andu aya mathie kwa andu magutura mariraga na mundu ni atwarire indo ciake gwa county wa mbere no wega andu matige marihwo no ningi governor uri okuinuka kana okorwa arikuo atiri kindu arakua tondu wira wothe murute thirikari-ini urito kuringana na watho uria wandikitwo akoo ni supply maundu macio mari mabuku-ini na no nginya ukorwo ni kwarumiirwo watho akorwo kwa ni pre-qualification ni ekirwo akorwo ni tender ni ekirwo akorwo ni andu aya morotagwo gukirwo haha ni direct procurement nditweta kamau uhoro ci wothe uri kuna tucibao mutagire wona ikurumwa na mubango na governor aikuhe wira na nduturu handu wandikitwo ku ona mau mari thirikari no igathie na mbere nikyo na kirutweta assumption of office he matho twatangatha twikira Kenya Gazette notice niguo handing of egi kuri twakorwo tuonete atiriri governor uyu rauma ri mane mo mathire marae namo thirikari yake toro tiwe gutire governor ina thiri ni thirikari yake ina thiri koguo thirikari iyo ri ni tugwituma andu mathi mandike wega thiri uri ya thirikari iyo ina thirikari iyo ri wira wae yakinyiha na yatigaki ne kuneana te thirikari ino ingi maundu macio mothe ni magwikwo andu matikamake no kira tungiria governors ni mekira kwagirire tondu kuigira muruti wa wira na ni arutire wira mbeca ciake ri kundi kuga atia ni kumuna guoko niguo kuona murimi ndenda kuno guoko ko mundu ni aheo
indo ciake ire uteira wira na thino yake na thakame yake rege curegire cia mwisho ni ndona Njoroge wa Githĩnji oka andu a murangethanira na kana mucindanaga nao kigo kio nende kiendete muno marauga ati o maingira ni makagitira devolution gukira Jubilee wona maingira ni makahe thirikari cia county mbeca nyingi gukira uri nyemu maheaga murega kuhe county mbeca nyingi niki na undu mwana kucigitira uria kwagiriire tondu gutuka mutiekaga uguo kana guturu ndo wataugaga ona rucini ungiria mundu wali wekate kana ukauga wali wekate niko gali weka maundu macio na mundu akirirwo kindu ri guti ndo wateragwo niguo igwa mu yakiuga atiriri ati mundu yari ndakairitu ri guti ndo wateraga kairitu kau akiraga ni oka gakugurira pajero na ndari vaidikiri ni mama ndari vaidikiri akamera itu ikaraga nyumba ya ihiga na ginya ndari gathunu guti utagirira mundu ire wenda kindu no yuri atiriri mbeca cingi moka kuruta ri maheane ri makaruta ko thirikari no yuga budget ya economy andu othe budget ri turaheana mbeca ici ni cia defense ici ni cia mathibitari ikaga yo metha-ini igarira he committee twitaga committee of revenue allocation yani mbeca cia bũrũri tuigagira ikabu haria thi tugeta governors othe na governor ni opposition na thirikari twathi kugaya tukamera atiriri mbeca thirikari ri ni 1 trillion ile cia iroro guthie iria amast ile turehaga mathire ma bũrũri tukariha icio cia defense tukariha kuri iria tutangihutia tukarira ciothe tukamera ici cia tigara gatiba rauga atia gatiba ya bũrũri rauga gicunjĩ gĩa 15 kia mbeca iria thirikari yoete audited kinengerwo thirikari cia county thirikari Uhuru wa Kenyatta ine na gicunjĩ kia 30 na ritarire aheanire nginya kia 34 30-34% nishikora tugithi kuri raia na mukiragwa mwetho ya devolution niki ya thirikari ici ngurire kana guturu ratangika atia na kuri andu aria wira ono guthukiriria hingo ciothe rucio magioka ri thirikari yathagwo kuringana na mfango wa thirikari kwina mfango wa thirikari wetu Vision 2030 na ginya opposition yegioka ri no ginya rumire Vision 2030 no icoke imigeraini na manifesto yao wanyita inyo murenda gwika atia umuthi yo haria SGR kinyite ri uri ogoka no ginya kare kinye githumo Northern Corridor ri niyo ni mibango to ya Kenya yike Kenya ni Vision 2030 kuri ikitagwo Agenda 2063 iyo nayo ni Africa wathi kora UK African Union mibango yanyu inyitithanite utarapset ni mibango iko ya Kenya na mabũrũri mana manyitinete nayo ku mibango ndibanga gwati ora meciragia ati thirikari Uhuru ucine gukere bangi o peke yake he mibango rebangi to thirikari no thiwa na he maundu ma riu na maru ucio yakeroka thirikari ya Kenya ri ndikaga budget ya rita rimwe ikaga progressive ako ni barereda gwa kari nereda gwa kava kilomita 20 ri negekona miaka 3 ri thirikari ya bako yana cia mwaka ki haria yakinya ri thirikari no ndiokeriki wanyita leto icio kuguo gutiri mubango ngimau kana gu ukirora twina guturathi na mbere mbeca ire ire kuo kiondo no kiria kimwe na ndu mahe thirikari Uhuru gitio ati nyo mwaleire thirikari ya devolution mukiuge ne yabo bilioni makiria ma mirongo ma magana maratu o mwaka mbeca icio gutiri handu hangi ciumire no irie mwale nacio kiondo-ini umenye ati mbeca icio ari kucia kama barabara mathibitari ciambire guthime uko ya andu tawikirie andu na mandikirwo ni ma governor magithime chara-ini gwa kama ofisi ma governor gwa kama ofisi ma county assembly bilioni ile ciatumikire ati kwina makiria ma trilioni imwe inegeretwo county government hali that 1 trillion ri ciringi bilioni makiria ma magana mugwanja ri ithiete mihuko ya andu anyita orocio kukorwo thirikari cigitwarithio na mbere tawikirie bilioni magana mugwanja mai maraigikirite bũrũri bilioni magana mugwanja barabara iria kitu thiini wa bũrũri no Uhuru wa Kenyatta ni ahotire gwika orocio yani irima ritari kindu akirithinga rioka haiguru ndiroriria andu acio kiuria atiriri Kamau mareho aha riu na no yende governor ciothe 47 mareho aha ndikarera atere yakwa ndinyike ndimurie ugai ura murauga na opposition yothe aha ndinyike ndimurie ugai uguo murauga uguo murahura ndeto mugai uria thirikari itekite ndenda gukwira uria thirikari ya devolution yagirwo ni gwika twikite gicunjĩ kia 96 nginya 98 aya ayo ni debate igibango thagi muno waziri ndenda kwenda gikemo ya kugo horo tondu wore ithari tindikite to no ngiro kitene pambere aya ndagika igire kaingi ndio kagiria ndora ikipia ngaba
tondu kura marigana yone kura maumire marikia guthurwo matingiya nginya atumia thayo makiranga matumbe thoko ile manene hira muno makiria ndirikanaga andu Laikipia nimahire kura ndimacokagiria ngatho muno ndirikanaga andu itu muno nyumba tondu nani ri nyi ndimwendi ruriri ni uyu guo njugaga au maheru Uhuru wa Kenyatta tondu Uhuru no ginya gikuria tutingeria ndite atajuritie ngina riu tondu raheanire mbembe kuria kungiri andu itu ni mahuna taru weekend ino ri ni guhira Laikipia oje kuigwa ningi ni siasa tondu ngo ndari isi ndo ndaheanire mbembe ndari ndo nakadira yana mbembe ndari Laikipia ri ni ngurikora oro maran muthenya wa Friday ni kungakorwo ndi nyane gathie social na wanyito horocio nika choka muthenya wa Saturday nika thikura kwa IDP isharo muhare yumiririe nika ikuruka hau muhonia kianda tuyane irio tugathie kure wa mura tuyane irio nika thie harambe kuria thukuru ya Thome Boys marekite muno ciana cirekire kigeranyo 28 thukuru iyo ciraheruka ciothe 28 ni irathi university anyita ndeto ndi thukuru ya batana nika thie harambe na kuria kungi niwe gucokagiria andu ngatho na wanyita tari tugucoka tuthia Kandara na Alice ya kuri twenda guthira kuo tuthie Kandara kuri twenda kuheana irio na Alice ku nitwaneana irio cia Nyandarua Cecily Kariuki nyagothi gucitwara niturabangire na Keira na kathi Nyandarua gatware kuria ebu ya kianda ona kwa andu ne mahutite kuria Nguya ina ono ngumeta ringi macoke ndia na kora kungi makaro ya itura maikaide kutenda kuga atiriri andu itu turarora wa muico twina mubango wa kurora andu itu tondu andu itu tia kuheo irio ni andu akwirimira na guthi kumahe irio ri ni murimira unaguo tondu twari kumuonia atiriri magitega atia tumahe ndwano metegere hena mubango twikirite na kuri rutaragia kumuno makiria mubango ya kuria andu itu mena mathina muno ri kuria Laikipia kuri riwa ringi kula Nyandarua mwena wa Nyandarua kwina riwa ringi Kieni kula kwina riwa ringi Murang'a ya kianda Aithanga kula kwina riwa ringi Mukuru-ini kula kianda Rutune na wanyito horocio kuria atwarirwo kindu kuguothe ri tindo ri mago twarirwo cia kuria tuna mubango turarora no visa methi mararora tuuria tiriri andu aya ri ungimanengera milioni 20 mariki muradi wa mairi andu aya ungimakira demu ya milioni 100 rimwe ri andu aya ungimakira maundu macio mothe icio ni kitwenda kwariria riu na ijirite atongoria othe marikia guthurwo twae na kareke biu kiturarekanira kuria ndirari kuria igamba ng'ombe raka tukarora mathina ma andu itu ri ni milioni 20 milioni 50 milioni mai makinye alafu mai marathi na njuiri tumatege marime namo wanyita yes koguo tuna mibango yo mingi rathi na mbere na nikyo nguri atiriri tatu kwira Uhuru wa Kenyatta aje guka kuga rucini uri arenda gwikari na lemo mulike ni bururi wothe ri nikyo njire no ngiheta guthira thi na gukuthe na ithwa ile ngagera ugiri kahora rugoro kokona rwe wa ngiri ni rukagwa koguo he maundu maingi muno tureka na tutigera kwira na miatu tuthio kahora thank you muno andu itu maririkane irigo ria mwana no riumbike no rekete atia atipo irigo ria mwana no riumbike na ria mwana wa mugeni ririo ha makara iguru no rirahea manyiti horo ya kwagirire wega ndauga ni gucoka redio ni ciothe cia andu horo tagio nerekegire na riri mujaro nene ri daruri yagira na mukiano horo cio ri ndukane ki horo ni undu wa rucio neguo ikutenda gucokera ringi nyakene othe nduraga huragira bururi ri na ngarwira wi ruriri na no nyende kuhana example imwe njega ya mwisho ndo waitha kuri andu mari kuhiria twathondeka gatiba ya bururi iyo gatiba la bururi iyo gia kuri watu ikite region 15 regions na ikaigera region ya Naikuru ri kuru ya gaitu na kure athiaga Laikipia kuru ya gaitu no ri athiaga Kajiado na kure ku ndarogamire nginya muthenya wa mwisho ndenyiki one man army kiuga gutire hindi ona hanini tungitikira ikagayo rucio rwito makara matarike matari toro kwiruka for the 7 counties he maundu maingi muno twaneka mabuluri yu kamau na hindi ya wakinya tono wakinya hindi ri ya kumaria ri ne ngagweta uri ngiumaria ntukamaria hindi ya wakinya kumaria ri tukaroga mahatu mari koguo njukagira nditungirie
njukagira no ndwa gutugiria Uhuru wa Kenyatta njukagira ndugirie ruriri na no kinya ruya mundu akurweka atia rwa kururara thengi muno waziri thengi muno athikiriria hakinya ni hau ha uhoro wa thirikari goka kugore maundu maria gekete ri matangatho macio moke guko kwa Inoro nitukumekira wekira mubango ucio mwega nitugukorwo tugithie radio-ini ukuringana na radio uri ikora twarie tondu ucio itiukorwo riutetire tugukorwo kwaria ndeto gitau yani ri irago yariria yekatia yakua nitugukinya tudania atiriri ni irago yariria yekatia na igari yakoine ni yaregirwo ni aki Thank you waziri asante sana no de gweta rege anigera twarie maundu mage maige ucio ni minister wa devolution Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ twaria ithaa ria thie ndirona Njoroge wa Gĩthĩnji arugamire ginya atahwo mai ciande Njoroge wa Gĩthĩnji igira na mukoro muna mundu gwetwo Sami Maina ni wa urithi tukira maundu matiganite megi ogwikoria tukihuthira migunda ndithiete ni ndio guku njitagwo Kamau wa Kang'ethe thie na mbere na kwirorera Inoro TV.